ne utumaga njukire Rũciinĩ ni guteithia twana tu tugeteithia o handu mathie hana oigwa he twita mama jiga no ne jiguaga kenete ngĩthiĩ guteithĩrĩria ucamba wao niguo mwihoko wa rũciũ ndukanerore uke devalue gutire thoko kana nduka mundu angihota kugura that dignity nyitanira na gathoni wa njihia akiunanira njung'wa na atumia njorua irikiria tutigitio no kwira atumia ari angi tutiendane tutisupportane o muthenya wa mwambiririo thaa 3 cia utuku thiini wa itugi o guku kwa INooro TV. Neguo thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri ndakugeithia Rũciinĩ na ndire na uru ni ndi mwega haria ndireyona kukunge ni kwa Ngai ni twarikia kumuramura magatheti na tuona mawoni manyu ni mega oria moka bururi uyu wa democracy na riu njitikiria tucire ndereti ino ya mbere ya muthenya wa muthi INooro Rũciinĩ na tugutonya county ya Kirinyaga kuria studio turi na Mheshimiwa Jerry wa Maina niwe mubunge wa guthurwo county ngima ya Kirinyaga gitikiria twitaga kia umanire pogo korona kiuria kana mawoni ni ciuke ciothe kawaru ke haha na 2248 nayo haha ni tondu wa ciuria iria mukundumira ningwenda kwenyihia na njitikirike kuri inywe Mheshimiwa mwega Rũciinĩ ndi mwega wewe mwega ni ndi mwega ndi na thaudi na uru njiriga Kirinyaga ngiona gwe guthakai ni guthaka muno na thaici kwanza ni kuraura wagiriiro cere ringi riu ni uria guthakarite inyo muri arathimere kengwira ni turacokeria Ngai ngatho neguo riu ri kuna wathoroka niguo uyu wa finance wore murenda guturihia igoti maguta mathie 16% negagwo guku mbeca cia gwakirwo nyumba 3% reke tuge maruta ni maiguru muno mwarimu aranjikithagia mathabu muthenya wa ira akanjira mbeca iria ciothe ngurengwo ni thirikari mundu mwandike thirikari ni gukurenga 52% ya kirio thukumaga yuthi igacokanirira kanjia maundu ma digital ni mekurengwo 15% withholding mundu akacokanirira kanjia gachano gake ka YouTube kuria mitandao-ini ni akurengwo ndirenda ni kuga ni wega kana ti wega mwiroreri no gutwira ai no Mheshimiwa wewe mwana uriku maundu-ini maya wa mbere nyambe njuge wira uria tucaguritwo kuruta kuria bunge wa mbere ni oversight kana kurora thirikari na thirikari ni executive wa kere ni representation kana ku represent mateta mando aitu na wagatatu ni legislation guthondeka mawatho na njuge finance bill iria ikuo thaici kana iria domiro kuria bunge ya 2023 ena maundu maingi na bill ni guka kindu twitaga public participation na ni utamo bunge wa Kirinyaga no nginya ndicirie uhoro wa andu ma Kirinyaga niki mangienda mbeu njithi acio turauga na digital creation content tree niki mangienda ni turona nginya turnover tax era proposal increase kuma 1% to 3% no menya turnover tax eco impact directly on small na medium enterprises kindu ta withholding tax ino ya 15% irera proposal ne bill yo yoke for digital content creation kindu ta 16% increase levy ya petroleum product kindu ta 3% mandatory contribution ya housing project maundu macio nio ningukorwo ngiheana contribution yakwa bill yoka ta mukenya ta mundu uria urugamiriria andu ma Kirinyaga na ndigane namo kuko kwina maundu me finance bill niyo proposal ma 2023 maria ngukorwo ngiregana namo na maria ngukorwo make submissions yakwa nindu okorwo kwi kindu njitikitie we cannot tax gutire thirikari ingi tax andu to prosperity na nitogire maundu ma tax no nginya twambe twaranirie getha gutigakorwo ati kwina ngucanio between KRA na andu aria marataxo na ni urakora kuria macinani county governments kwina taxes andu marariha national government kwina tax andu marariha no nginya to harmonize na tukorwo na strategy na tukorwo na conversation kana twaranirie gutigakorwo ati andu ni maraigwa ni mahinyiririo ni ndu thaici warora inflation rate itu over 9% unemployment rate iguru
koguo andu nginya matire na mawira cost of living e iguru basic commodities tutingikorwo tha ici ona okorwo turenda ku expand tax base ito nirio turahinyiriria mukenya wa hathi koguo nie nigukorwo ngirekana na maundu mamwe me bill yo no kwina maundu bado gukorwo ngi support niondu ni maundu me gukorwo magiteithia ni gukorwo na exemption ya 3.5% import levy on LPG products ni gukorwo na exemption ya 8% on the same product koguo ni gukora andu aria marahuthira LPG gas ni gukorwo ikigwa mbei goria tire Mheshimiwa Njeri wa Maina uregane na uria thirikari yanyu irenda uregane na uria kiama kianyu kirenda tikuregana na kiama ni kuheana mawoni makwa na ni ndauga twacaguriro twike kindu twitaga oversight koguo no nginya nani ni oversight executive na heane mawoni makwa njuge atiriri maundu maya in my opinion ni mekuhinyiriria andu makwa nego good azimio marauga atiriri bunge no yanyu ya andu 349 aige ni kugurwo magurirwo ngi ni akugurwo kuri undu tocio hihi wonete andu makigurwo bunge wa mbere njuge nkoragwo na propaganda nyingi thirikari-ini na no ngwire with certainty ni ndire ndagura na ndire ndona andu makigura na ndiwe maguragwo ku no nginya na opposition makoro na propaganda marenda go propel daisi na marenda go propagate ni undu ariri ucio ni go wira wa opposition nego na go keep government in checks one of the things ya keep government in check ni go create propaganda na ni towe uria thirikari thiaga na mbere kana twarithagio koguo maundu macio makugurwo ati ndiragurwo nikina ni undu thirikari ni already koguo ni ndira batara kugurwo koguo korwo kwina bunge mao magurito moke mauge magurwo mbeca cigana magurirwo ku mahereirwo mbeca ku getha tukimenye tutigakorwo ati kwina maundu turarehe makuhenia Kenya kana kuma mislead thengio muno Mheshimiwa reke tucoke haria woiga ati niguo kugia kindu gitagwo public participation yani muingi ni ukurio hathiaga ati hau public participation nita uria turekaga kuria Kirinyaga county muthenya wa ira senator Kamau wa Murango mena committee yake ya Grigasa ni marokire kuria Kirinyaga kuria arimi makahua na masani kana sai uria marenda committee kana andu aria megukoro magiuka kumwariria mekuka na watho ucio kana bill na bill yo ni public document koguo na thaici kwina andu nginya megukoro magisubmit kindu twitaga memorandum kana kwandikira parliament directly arafu riu kuma kou tuke guku mashinani andu morio marenda atia niki marenda tucenjie niki marona no korwo tungikatia tunge review no korwo maybe the mandatory 3% contribution no korwo andu mego suggest ikoroke rege wanu kana eherio kana tu kana ikoro eheria no turenda the housing project kana ikoro optional atirire ni murenda nyumba niguo murenda gwakira andu nyumba ni mumoritie kana marenda gwakirwo ni twamoririe hindi ria twendagia agenda ya the plan ya Kenya Kwanza government nindu twathiururukire okorwo no uririkane the 47 counties na tukimariria uhoro wa plan iria twinayo kana maundu maria tungienda gwika twoya thirikari mundu na nyumba yake na ndarendenge hau atia nikio ndauga atiriri bill no yoka kureho guku andu ni megwika public participation mauge no korwo marenda ikoro optional kana marenda ikoro mandatory nindu ici era proposal ikoro mandatory jigua ngirwo atiriri na korwo tiguo mwiroreri no agwiturunga Mheshimiwa Njeri ati public participation icithiaga andu aria marathi gwitikania na uria kurendwo tono na hindi account cireka public participation kwe andu aria meragwo yani ni ngumetatea kuraba stamp ona MP agitanayo he aria etaga he aria eraga koguo na aria mathi ati matiregaga uria kurero hau atia public participation ikoragwo gazetted koguo mundu othe no ingire na heane mawoni make na heane views yake munene akiri na andu ake aria arenda maharie uthimiro ka microphone kana ni atia ni ona kana uingatu ngwiciria public participation iria njikite nindu ndigikiariria undu nditoe iria njikite nindu nitwikite public participation na Justice and Legal Affairs Committee nego yale open na ndu ni maretete mateta mao makandika emails na magiuka physically na tukimathikiriria koguo ngwiciria maundu ta mani tukwena nginya to demystify uria thirikari erutaga wira na community kana Wanjiku niwe na hinya no Wanjiku rimonietikagira kuheana hinya wake ugakora andu ni maranegena ati gutire na ndawa thibitari-ini no niki mareka what are they doing about it ugakora ni maranegena ati kwina mbera nguriro hau hao no
bananera thokia ciana, but what are they doing about it? Koguo Wanjiku angiuga riu ndingika public participation Kirinyaga atinjite andu 50 aria maraiguana na nie andu 200 moke no mena power andu acio 200 kana andu acio 50 koguo riu twetikire nginya ku demystify na gu take charge ona ithuta Wanjiku maundu mayo korwo ni ukuigwa public participation ni giko ethanai muthi muingire na mu demand guthikiririo because that is your right. No na Wanjiku uyu na agitheka Rũciinĩ Wanjiku atuikire wira wake ni kugiriria irumi-ini ino na hau ararumanwo taru kungi kwa public haria handu athikiririe point content ni ki ni gukenerera irumi na nikio wakora hatukiuga atiri na Njoroge na twaiguithaniria ngũcia rĩ nĩ rita rĩa gatatũ tũraiguithania ũndũ mũnene ũguo twaiguithania atĩ ũngĩeheria basarĩ weherie baba weherie Uhuru weherie president weherie deputy president inyuĩ mũtino ndũnge mũtwĩraga ngwĩciria kamuni mahitia kwĩkĩra andũ into a blanket condemnation na nĩ ndakwĩra mawĩra matatu marĩa mũmbunge agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta na niĩ no ngwĩre nginya thaici ta thaici ndĩna bill igĩrĩ waiting to come to the floor of the house ndĩna motion yetereire gũka to the floor of the house representation ngoretwo ngĩhe andũ akwa mbeca cia women economic empowerment basarĩ cia ciana uga civic education tũkoretwo tũkĩrun campaign ya drug abuse teenage pregnancy koguo ti mũndũ wothe ukoretwo agika uguo ungeruta baba hari niyo no rute Uhuru Muigai wa ngwĩcio na ndirenda rĩrĩria ndeto cia former president unless ni kaundu ndiraheana direct kana kiuria ndorio ngacokia kana baba kana bursaries niona kigina gĩakwa kia bursaries iria ndiraheanire ona ndiraheire only 500 orphans riu tumahe Wanjiku uyu riu hindi ria andu acio mekugwetwo makarumwe gukena muno Wanjiku kuringana na murugamo wake na mwena uria ari kiuteti handu auge arenda kiganda mwana wake one wira handu auge arenda dawa thibitari one dawa cia kunywa handu auge arenda barabara ithondekwo akenagirira irumi riu nake mutetire akona ni atuika popular ito ni njorua ya kurumana niguo ngwĩciria no nginya twĩtĩkĩre kwĩna thĩna na hau niho conversation yagĩrĩirwo kwambĩrĩria na tũrĩa ndakwĩra Wanjiku nĩ etĩkĩrire kũheana power yake na Wanjiku angĩmenya nĩ ũndũ article 1 ya constitution yugaga power belongs to the people na nĩmo ma exerciseaga magathuranio no hindi ĩrĩa ndathiĩ Kirinyaga wĩra wakwa nĩ kũrumana nake Wanjiku akaugĩrĩria handu ha kũnjũria gaceri basarĩ rĩ watwĩrĩra ciathire kũ mbeca cia nguruvu cia atumia rĩ ciĩkũ haya ngavana nake akorio rĩ thibitarĩ rĩ ndawa ciĩkũ o mundu akorio ki wĩra wake koguo Wanjiku nĩ aheanire power yake na no nginya onake etĩkire go take the blame ya maundu maria thaici matukorete kana nginya degradation ya the political system Kenya nego haya good we warora ri to ni jo no githia mucika ingi ona kungire macha ni marito andu ni maritohiro ni uturo andu ni maritohiro ni uturo na ngwĩciria na turacokeria Ngai ngatho ati mbura ni raurire thaici no uthie utue matharu uthie uruge gakima no ri no kome hindi ĩrĩa ndathiĩte kana hindi ĩrĩa ndathiũrũrũkaga Kirinyaga ni thiũrũkĩte kuheana relief food ni ndonire maica ni maritoheire andu angikorwo ni andu itu thaici maraheo irio no gakora mavangite raini metereire maheo uteithio maica ni maritoheirwo andu thaici unemployment level ya mbeu njithi iguru muno every year turachan into the market unregulated market ukaruta andu magathi magathomera ma degree magathomera diploma magathomera mawira maria mangi ukamaruta into a market itangi maabsorb ugakora mbeu njithi ni magire kindu twitaga hope na gutire kindu kiuru ta mundu agite hope ni undu ungiaga mwihoko rucio na ni urarigwo uka approach atia ungiaga mwihoko ni kiora kora nginya andu ni mara engage ki na maundu matari mega koguo andu aitu ni magire hope na maica ni marituhiire andu na ni tukwenda ta thirikari twihikahike gucenjia ni undu haria Wanjiku aratwaro ni ahinyikiriire haya ndina mundu andumira message haha ni mundu wa kuria kwanyu county ya Kirinyaga mushimiwa
Jerry arajira atiriri narutite wira na youth rumwe na ciana kuri account ya Kenya same time ago maturi na gohoro wa life skills muthenya wira ni aregura tukeri horo wa value addition goko tukorete rugano rwa waru cia Nyandarua tukauga atiriri cirauma na kucina makunia niki itumena kucithigetwo ihariirio ati ciathie thoko muguri aragura agathia gakiruga undu cio arajira ni uramukenirie riu akauga atiriri kuria Kirinyaga ni kuri magwo nyanya na nyanya nyingi ni ciuraga ni muciragio horo wa iganda kuu kwanyu maundu ta macio ni kuri wastage nyingi muno ya indo tondu kendo kiu kenge gakiumo Kirinyaga gioke Nairobi ni wanyita kana ringi cikiaruhanira ciothe hamwe maundu ta macio go hihi ni mukona meciria ta macio Kirinyaga tomato sauce ni ndakena ona ni ori uguo ona ntonire counties ciina nginya yogurt kwina Nyeri kwina no ya ndika ni Machakos kwina Machakos na njuge uhoro wa value addition ni uhoro twagiriro gwiciria na actively to implement na county government ina kigene heago ni thirikari ria nene around 5 to 7 billion icio ni mbeca nyingi mbeca cia kwata woman representative heago milioni 7 per constituency milioni icio 7 hena uria cigaitwo 20% no nginya heane bursary that is mandatory kugo mbeca icio ndingiruta divert to any other project 20% no nginya he nguruvu cia tumia ici cia table banking kana kindu twitaga women economic empowerment 10% no nginya njike kindu twitaga civic education 20% no nginya njike kindu twitaga county wide projects kugo 20% ya milioni 7 per constituency ungi kama mathabu ni mbeca cigana Muriana twena constituency nya kogo ya milioni 28 ndauga atiriri 20% ya 28 million 20% ya 28 million haya riu no tekeria gyo karamu mathabu mambia mathabu ni mako sikumaga hanini ndio na igana 0.2 times 28 million etigwa nita 2% ya ni milioni 5 tuwe na agiri 600 milioni 5 per financial year besa ici okoro ni kuiga kiganda wone with the cost of running kiganda tiguo kwena electricity kwena labor kwena chain value ya production kwena weather market ni ndungi githondeka arafu mutire the market koguo there's all these things which are involved na nikio njugaga atiriri o mutongoria arute wira wake Kirinyaga county gethandu ma Kirinyaga county ma taithike county government ndakwira ina 5 to 7 billion maundu tamasio nikio twa devolve vile ka utongoria na service delivery getha wanjikwe kiatia ataithike yes na nie ne njugaga kamau andu mangirora na iguru ni ukoraga wanjiku ni wekaga atia ni wioragira na maundu mamwe no nyende gwika no capacity iria ndengimeka itingihotekana itariri muhe cheka he undu waiga ndaigua wajuka wega tatwire ukugayaga mbeca cianyu na percentage etiguo mbeca ici mune yago na ndono cio ri undu mwega muno ndie ndawoigua tatucokerere tu please ona tini ndiragaya ukoragwo watho wa ngaf haya 20% no nginya hiano bursaries 20% ni bursary 20% no nginya hiano kindu twitaga women economic empowerment 10% no nginya hiano civic education dora kahora women empowerment atire men okay twikaga atiriri nguruvu ne ikoragwo allowed gukorwo na 30% men no ngaf no amenya yekito for affirmative action kugwe focusaga on women no nguruvu iria sina 30% men ni tucihiaga mbeca na nguruvu cia youth no korwo ni 100% male ni tucihiaga mbeca haya 20 bursary 20 women eyo gene 20 county wide projects 20% yege county wide projects okay 10% civic education civic Rutueke tutigetie ke rutu 70 tutigetie that 10% operations 20% no me allocate maundu ma social welfare kana maundu no koro makuheana hema maundu ma kurora welfare communities besa icio ni ciathira 20 icio ni 60 10 70 10 igate 20 igana rimwe
Uguo niguo muri tomuthira bia cianyu. Noguo niguo twagĩrĩirwo kũhũthĩra according to the regulations kana guidelines iria ciaruthiirwo last in 2020. Mbeca icio ũngĩrora cia bursary ndũngĩ divert wĩke county project. Cia women economic empowerment ndũngĩ divert ũheane bursary kana ũcitware gwĩ county project. Koguo warora limitations cia ũrĩa mbeca ici ciagĩrĩirwo kũgayo, na nĩkĩo ndĩrauga nginya ngaf regulations no nginya tũciamend. Nĩũndũ niĩ ndendaga gwĩka maũndũ sustainable. No ũkarora kĩrĩa ũngĩka sustainable na mbeca icio kana kĩgĩna kĩrĩa ũhetwo. Ugakora sometimes it becomes difficult. Tatha ici kwĩna county women reps makire kĩndũ twĩtaga rescue centers. No menye rescue centers onacio nĩ cirenda thitima, nĩ cirenda budget ya irio, nĩ cirenda andũ makũrora andũ arĩa maroka kũu. Koguo ũgakora sustainability ya program icio. No ũngĩcera nĩũndũ ngoragwo NGCDF committee na nĩtũceraga kũrora project. Ugakora committee project icio ciekirwo no nĩ ghost project. Building nĩ yakĩtwo no gũtirĩ ũndũ ĩteithagia community. Koguo ngwĩciria hena there's a lot of disconnect ya ũrĩa tũreka maũndũ. Ugakora o mũndũ areka maũndũ make in silos. Tarĩu Kirinyaga county ugakora kwĩna nginya youth empowerment center no ĩrĩa ĩtahũthĩkaga, ĩrĩa ĩtarĩ fully equipped. Haya nĩ utaga ceri njuke youth mauge no korwo ũtirĩ ũndũ ndĩrekera youth njuge nĩ ngwaka youth empowerment center o ĩngĩ ona korwo kwĩna ĩngĩ. Haya take tuke nĩ wathomithi kaũndũ rĩu haha ndĩmũtwaraga ihenya na ndeto ĩno. Bursary no yaku ya 20% mathabu mana ihenya ĩgũka 5.6 million etiguo we nĩ wanengerwo wĩ woman rep governor nĩ arĩ bursary mũmbunge na bursary MCA no arenda nĩho tũkũranagia na Njoroge wa Gĩthĩnji atĩrĩrĩ kacitagĩturanĩrwo handũ hamwe we ũrane bathe yakuheaga nĩ njugĩte atĩrĩrĩ wa mbere of the 28 million nĩ gũtigagwo na 1 million ĩrĩa ĩkĩragwo reserve fund for emergency. So every financial year niyo nĩ ndutagwo 10% ya mbeca icio iria cirehagwo county-inĩ getha ciĩkĩrwo the emergency reserve fund. No korwo kwĩna floods kana no korwo andũ nĩ mahĩrwo nĩ nyũmba aingĩ kana kwĩna any natural disaster no wĩtie mbeca icio wĩke project. Ũhoro wa bursaries njuge atĩrĩrĩ bursaries ciakwa cia women rep tarĩu per quarter ngoragwo na 1.25 koguo iria ndĩraheanire muthenya wa Saturday ndĩraheanire 2.5 million na ngiri 40. Bursary icio nĩ ũndũ nĩ nini ndĩroire o ward ciana 25 na ciana icio ndĩroire wa mbere tũkoragwo na category A arĩa twĩtaga total orphans kana ciana cia ngoriai iria itarĩ na mũciari ona ũmwe. Wa kerĩ ciana PWD. Wa gatatũ ciana iria ciciarĩtwo nĩ aciari PWD. Acio nĩ mũndũ ndĩraheire bursary ciakwa Kirinyaga county na kwĩna mo twĩkĩrĩte program ya full scholarship. Ũkarora mwana ũyũ nĩ ara perform wega koguo ũngĩmũrekereria nĩ ũndũ bursary nĩ wamenya rĩmwe nĩ yũkaga na rĩmwe ĩkaga kana ĩkadelay ũngĩmũrekereria no ũkore mwana ũcio ndaneka atĩa ndanathiĩ na mbere na gĩthomo. Koguo kwĩna ciana ta 50 Kirinyaga thaa ici ci on full scholarship program na to distributete resources icio equally. Ndakwĩra o ward tũroyaga ciana 25 Kirinyaga twĩna ward Kĩvao koguo 2.5 na o ciana o mwana araheagwo ngiri 5 nĩ rakava kĩ ciana icio 500 iria ndĩraheire bursaries. Ũhoro ũngĩ nĩ njugaga nĩ wega twĩcirie ũrĩa tũngĩ harmonize bursaries. Nĩ gũkora mũndũ ũrĩa ndĩraheire bursary nĩ we araheirwo kwa MCA nĩ we araheirwo nĩ governor nĩ we araheirwo nĩ MP. Koguo nĩ wega twĩcirie ũrĩa tũngĩ harmonize bursaries. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kibaki president witũ former okire kana eciririe ũhoro wa FP free primary education na free secondary education envisionire ciana ciothe ithome na ikorwo na access to the right to education. No ti ati gaceri na araheana bursary MC nĩ araheana bursary MP nĩ araheana bursary governor nĩ araheana. Nĩ tũkwenda in future twĩcirie ũrĩa tũngĩkorwo na national fund ĩra identify directly. Huo tonginya atĩ ngoro niĩ ndĩraheana bursaries ta gaceri atĩ getha nyoneke ndĩreka atĩa ndĩraheana bursaries. Niĩ ndĩrenda mwana wa Kirinyaga ateithĩke na athome. Okorwo thirikari from the national government no ihote ku identify ciana nĩ directly Kirinyaga mbeca icio irehagwo directly niĩ ndingĩkorwo na thĩna nĩ ũndũ andũ akwa ndĩrenda mateithĩke. Koguo nĩ tũkwenda twĩcirie of harmonization formula ketha tũtigakorwo atĩ kwĩna mũndũ ũragĩa ngiri 15 na kwĩna mwana ũragĩa 5. Thank you. Nona
wena 20% ya county wide projects na nä tuonia nä 5.6 million jaba itagwo Kĩrĩwa nĩ gakoragwo kũrĩa Kiambu aranjĩra nona kwaka tũganda tũtũ nini tũtũ tũkwaragia ũhoro watuo nĩ raithi mũno ũngĩrora na ta China nĩ kũrĩ tũ industry tũnini ndĩrabatara mbeca icio nyingĩ acha milioni 5 no uge ũrĩkaga kĩganda igere tono macini icio wandike anake aitũ tondu tari mundu gwitwa murage no akagio kindu kimwe kiramucaia ni anake Kirinyaga matire mawira no njohi maranyua no rimwe ni ndiuragia mundu tari wira arutire mbeca cia kunywa njohi niguo na ni mwacemani kwa rihoro wa njohi na Kirinyaga ni kumwe gwa kuria na ngiuga njohi ndirauga no njohi ni mithemba mingi ni kuriria itari thina wa mbere nyambe njokerie mwanake ucio akagio ngatho na ni ndauga community ni matiganeirie uria wira wao kana responsibility yao ni undu Kamau mubunge ndangiruta wira in isolation na nie ndienda ku impose maundu na no njire mwanake ucio angikorwo ena proposal na proposal ena bill of quantities kana the outline ya project cost to the very end ni ndiendaga nyambiririe kindu nguka gutiganiria kana nyambiririe kindu gitagutaithia andu to the very end kuguo korwe nayo ni tumaga marwa na tukanirithia andu moke maturehere proposals CBOs okorwo ni nguruvu cia youth nguruvu cia tumia moke marehe proposal yo okorwo ni kaundu tungika I will be happy to fund it nyunu ni ndirenda andu Kirinyaga mataithike na njuge horo wa njohi Mount Kenya region ni atuikire kuria njohi iria nduru kana poison alcohol irikago testing no gakora nginya president ucio akavere ni ageririe kuhurana nayo na njohi okoro kwina kundu kwina cartels ni njohi-ini no gakora manufacturers are meho thaici the last time I checked gwiciria it was 2 months ago kwari andu license andu kindu 200 andu aya meku ni factory ici cieko no arasio ni factory ici ni ndu thirikari ina data koguo na tukihurana na uhoro wa njohi tutigakorwo from the silos kana from the sidelines ona ithu niturakorwo ati nituranyitanira kana ugakora andu aya no momekaga atia marehaga mbeca icio into politics uhoro wa njohi Mount Kenya region kana Kirinyaga county nie hindi ndathiruka hindi ya siasa ndaigure kieha urakora thaitha cia kiroko andu aria marakuinira othe ni anyuo karigwa ndio mukiri tha cigana manyua na meguthie kuruta wira tha cigana ndirabatara mathaa maingi kureba no gakora njohi ire maranyua ni njohi ya ciringi 30 iyo tia gwikara thi unyua ati uriyo iyo imeragio iriagira mundu bara arafu ugakora nginya ba no ukoreta ga town center gakia mutugu no koro kwina ba nyingi nginya ukira nduka koguo maundu maya nimo turathiete kwaririria na munini wa bururi Rigathi wa Gachagua kuria Naivasha ni undu turenda county governments makama up na legislation ni undu kwina loopholes nyingi muno watho-ini witu na turari na every county ya Mount Kenya region irari na representative atano MCAs na speaker wao haya tutanaikeria rejetekeria ngori kiuria ngoretwo ngiuria na ngoria nginya ngagia anja njohi ni thina wa ruriri njohi ni thina kuri ruriri rwa Gikuyu ni priority niguo thina uria munene biu uramuthumbura for the generation iria yagiriro go take over niguo thina uria munene thaici thank you tabe tuikerie tugucokereria studio mwiroreri twina wakiri Jerry wa Maina mubunge wa guthurwo county ya Kirinyaga na ni akaga tondu ni anjira uria magayaga mbia iria maneagwo cia gov 20% ya mbia cia atumia thia basari 20% cigathie women empowerment 20% cigathie county projects 10% cigathie civic education ndona riu hana ogo nyitokerie ho no mothe ni ndikorago na thina 10% cigathie operations na 20% cigathie social welfare shuriria ndirakoria muhecire ni andu maratuma haha 2248 na haha hakawaru kiuria giakwa giko kimwe tu o giageithi ore oni ndakugeithia cingicithirwo makuru andu ni njega na ndi muhoreruria na uru ni wega kwaraniria neguo
Newega Mheshimiwa Njeri turacokereria Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ni uretha university hitukie niguo kinyanĩrie matanya maku. Zitec University makuheaga gĩthomo kina mĩaka ya mawĩra kia masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Tũrĩa hitukie nĩ TVET kuheana practicals na kothi cia moko. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake na ũkenerera gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zitec University, invent your future. No ningĩpratch dainama gũtwarithia ngari atia ni sorry riu no urore mbere twina ithomo twinacio cia mundu wothe mbeca igeragira akaunti-ini yake kana onaga mbeca mwisho wa mweri. Neisa jamana ndohio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete o muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ni thande cia uriro wa wendo uturire mwana kwa imamu wanyu na amutiga ku o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini ubi othie ndumurano na ngaiha cia mĩciĩ nĩ ndogo riu ni ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue fiu ũndũ ũngĩheo wĩra kwa thĩ sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini watu kimenya mathina mari andu aria ngimahitukagira rich kideno ngucanio na mitangiko ya ithagariene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa INooro TV ndũkahĩtũkuo. Good. Thank you muno mwiroreri haria hothe uri origegeithia Rũciinĩ tuthi na mbere na ndereti ino kwa ndagĩka nini na studio twina Mheshimiwa wakiri Njeri wa Maina mũmbunge wa guthurwo kũrĩa county ya Kirinyaga niwe mũmbunge wa county ĩyothe Mhesh hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ nigetha itua rĩa kũhũthĩra mbeca ici mũheagwo na hikothĩkana kĩrĩ rituagwo niwe we mheshimiwa kana ni muingi utuaga na giko ni muingi utuaga ri ni muingi hathiaga atia gaf ikoragwo na nyundu ya thondekirwo ta fund na ni fund itari ti revolving fund koguo ni kiti mbeca cio cigikirwo handu na sikiheo sunset clause na sunset clause ira maanisha after the next term ya 2027 watho ugite gite kia woman rep nigikatia nigigathira kana gikehera no of course gitingehera ni ndu tutire na 2/3 gender balance koguo no nginya president athina mbere kana githina mbere gwetio na mbeca cia ngaf gukoragwo na kindu twitaga ngaf committee. Ngaf committee ni representatives kwina mundu wa Gicugu tari Kirinyaga kwina mundu wa Mwea kwina mundu wa Ndia na kwina mundu wa Kirinyaga Central na kwina PWD representative kwina county commissioner uria aikaraga gikaro-ini kiu kia ngaf committee kana agatuma representative kwina gender officer
andu acio nimo maikaraga thi makarora proposals iria cirehagwo ni andu okay ni tutumaga nginya mamarua tukanirithia tugatuma marua makanitha-ini tukera masivo mere andu marehe proposals proposals icio ni ndahingurire wabici mwena wa ndia haria kivingoti mwena wa Mwea kuria gwa CDF Gicugu haria opposite KCB Bank na Kirinyaga Central kuria Kiruya koguo andu othe Kirinyaga no mahote gukinyira wabici ya Mheshimiwa Gaceri mata kubido guthie Kiruya tu wabici toto nini ne tutwaraga proposals icio Kiruya Gov committee igaikara thi review ikarora proposals na makarora budget ya proposal arafu makaandika maga submit to the national board ya Gov. National board ya Gov ikaraga huko Nairobi ikarora project icio na proposals ikarora budget no ya approve kanerege kana yuge yarega ku approve ni ndo muna kugu ni ota woman rep gutire hando hutanagia na mbeca icio wira wakwa ni ku oversight na ku guide maundu maria tungikira andu makirinyaga no nginyo nao manjire atiriri niki marenda gwikiro no nginya ma submit proposals koguo mutingika undu utari proposal ine tutingika undu utari proposal ine no nginyo proposal getho hitukio getho tumiro board na yo board ye approve ndanyita oguo ri okay taru no ri wathoma proposal imwe demothomu proposal imwe na njuge ngwiciria kiria thina munene ni ugakora andu marenda no korohema na ite icio nicio proposal nyingi tukoragwo tukiona kuma kwi andu aitu no ugakora maundu macio ti maundu tongiuga sustainable no icio okorwo ni needs ya community na niyo maretia you're obligated kumahekiria marenda tari ngwiciria the project cia the first term andu ingine mara etia hema na ite na ingine welfare communities ugakora no koro marenda hindi ya mathiko kana hindi ya masaka and understand you it's a social aspect ugakora ne hema na ite marekatia marenda no at the end of the day kama uhe na hando de mwengaidaga committee tare une tugukoro na project ya beekeeping ni ninde tumire teams ya kwa ground mathima mbe maariria andu mathomithio horocio wa gwiciria uhoro wa project sustainable kindu kingi mathondekera mbeca na beekeeping project yo tugukoro tukinyitanira na company iria igukoro niyo iraiga irathondeka the longhorn hives arafu after 6 months mageka harvesting na magetha direct market kana maka absorb produce yo ya groove icio igukoro ikinvolve groove ithano na cigukata cross Gicugu na Kirinyaga Central getha tukoro tugithondeka mbeca after every 6 months maka harvest magekatia no ugakora nginya kaundu gaka from the community perspective ni karaga continuity kwari na projects ya mbagirio ne former woman reps cia nguku cia pigs ugakora andu niguo maragaya na makendia koguo nginya ndo ito we have so much to do in terms of kuthomithia andu on sustainable projects iria mangirehe na ni kindu gia kumataithia ni undu ngwiciria ni turenda kindu gia kuheo thaici na kuria ndakegorie we ndungirora we ta mutongoria witu wone riu andu magitia tent na ite shua riri ni he maundu mangi ngirigwo we ndungirega umere tutikugura icio tukuiga kaganda haha tukugira ka machine ciina tuthiage nyanya ici ndungirega rimwe ni undu ariri andu magaikara thi andu tanie mena family magetia hema na ite ndungirega ni undu ariri it's a balance politics is a balance ni undu politics at the end of the day you don't operate in silos kana ndungi operate from an autonomy perspective dige impose on them nikitu gwika no ni advice to renda uga ni advice ire beekeeping project twambiririe twike a pilot project tone uria igututwarithia getha no korwo ni igututwara wega ri we can do replicate the same ntukona project ya has avocados to the very end tugakorwo na nginya channel ya ku export na kureheke mbeca muhuko-ini wa arimi project icio ningukorwo ngi advice along the way but it is a journey ni no nginya wambe wariria andu umaiguithie no demands iria cieho instant no nginya maheni ndu at the end of the day oria touga power belongs to the people maheo kiria maretia ni sawa metia tenti maneo metia mucere maneo metia
matingetia musere tire one of the things that we can ask. Ni muthomithagia andu matana submit proposals. Ngwiciria kwari na lapse kana kwari na gap ya guthomithia andu na hindi ria nginya gite kia woman representative gekiriro ni wakuriria andu ingiona matimenyaga ni mbeca cigana gaceria heago kuna mundu ndoriria kinjira heago milioni 200 no of course arangage na gwiciria atiriri MP heago around 143 million per financial year koguo no kwareka mathabu wako na gaceri-ini wa county yothe no nginya korwo araheo milioni 200 gwika atia ko ni urakora andu ingi matire na information na mundu tari na information eko make maybe the wrong decision koguo thaici kiria tura eka thaici wavisi yakwa timu yakwa ikoragwo ground 24/7 ikiariria andu uhoro wa projects ya ngaf kindu kiria mareciria tungiruta na kumera atiriri tonginya mo submit proposal cia hema no mo submit proposal cia value addition ta thaici kuria nyumite ithwe turi magarigo no ma submit proposal ya uria mangikatia mangivanga ta nguruvu cia atumia na youth na kana arume mavanga ni uria mangika project ya value addition na project icio ni ngufana nikyo ndera mwana kio cio wikagio okoro ena proposal ta icio marehe ni undu nicio turenda kuona getha tumateithie no andu ni arito reke ngwire andu ni arito ni marito hagarimwe ni marito hagani ndathire handu tukerwo tugera tukwenda na ciringi milioni 10 kwa arito hire nginya ngera mutongoria we kore ona kwagiriire tondu uyu arauga ciake kina uyu arauga cigure kina uyu arauga nginya mundu ngene akuga igayanwo niguo mundu inuke na ngiri yake na hindi ona ti mundu ngi andu ingi ni mumekuga igayano mundu aneo ngiri yake ti ciagirwo gwika undu umwe ututeithie ithuothe niguo anyway civic education ni njaga iyo no wagitariria ni mwikaga mbere ya andu marehete proposals ciao riu ni tukeru we mwenyewe muroreta kunina mwaka kuma twa muthura ithe tiguo niguo wina undu ngirugama naguo guo tondu andu kirumanaga aria marumana ngucia ti undu mangirugama naguo uge ati ni hotete gwika thini wa bunge kana thini wa county yaku ya Kirinyaga kuma maguthura wa mbere njuge nginya ni tukoretwo na thina wa mbeca kana kigina na mbeca iria tuhetwo ni thirikari nene ni first na second quarter ni around ni undu ti mwaka mugima kugu mwaka mugima ndio tuheago 7 million so first and second quarter ni nuthu yake ya mwaka kugu ni milioni cigana 14 ni 3.5 pake maundu maria ngoreto ngika thaici ni tukoretwo tukiran campaign twetaga triple threat action campaign na triple threat era focus on teenage pregnancy uhoro wa drug and substance abuse SGBV na mental health na nitukoretwo tugithiururuka kaingi thukuru-ini cia Kirinyaga county tukiariria ciana citu na nguruvu-ini cia atumia na athuri na mbeu njithi tukimariria ni ndu toria tuga information is power na mundu tare informed they can make the wrong decision iyo ni project imwe twikite Kirinyaga na turamira for 90 days igakorwo igithira mweri uyu uroka mweri 4 ni twa launchile on 4th of March project ingi twikite Kirinyaga ni women economic empowerment ni tugukorwo tugithiruka kuhe nguruvu cia atumia seki cia ngiriga rimwe na yo ndauga no nginya korwo mandatory 20% ndiko tukihe nguruvu 25 in Kirinyaga county ni tuhete nguruvu ya PWD mwena wa Mwea na ni ndiratanya ati by next week ni tugukorwo tugithie Kirinyaga central kuria kanyikini kuheana mbeca icio cia women economic empowerment ni tukoretwo tukiambiria projects ya rehabilitation cia mathukuru every sub county ni tugukorwo tukirehabilitate thukuru kwina thukuru kuria Mwea citari na desk cia kuigana ni tugukorwo tugitwara desk ku ni tugukorwo tukitaithia guthondeka irathi mwena wa Kirinyaga Central mwena wa Ndia na mwena wa Gicugu ni tugukorwo tugiaka boys dormitory kuria Raimu makoragwo na special school na ni ukora makoragwo underfunded by the government ndio tugiaka dormitory ya boys ni undu matire na dormitory currently as we speak matire na dormitory ya boys kuria bunge ni ngoreto gitaithia guthondeka watho dina bill amendment bill ya healthcare act tunenda ku amend section 7 ni ukoraga kaingi kamau mundu angihuruka na rena bill thivitari-ini na remo ni kuriha ukona thivitari-ini ekatia
ni ya detain mwiri ni agiria na family ikaremo kurokia mundu ucio amendment yo ne go seek to make it illegal divitare ku detain mwiri no cio ni it's something legal ni it's about ni undu ona watho utagirirwo gwitikiria ni undu tuga mwiri wa mundu no nguiga 10 years 20 years kama utitathi mwino ati hena hindo uri wendia wone mbeca kogwa at the end of the day ma release mwiri arafu ma discuss again na family on a payment plan kana mathie go sue the estate of the deceased ketha marika mbeca icio video bado ni ra suggest ni waririkana kwari na case ya baby Travis kana karia kari na icembe na kana kauma mone augire kagire kurigito ni undu ni agire ciringi ngiri kivao. It is not a crime to be poor in Kenya. Koguo nginya go support the universal healthcare coverage area munene witu wa bũrũri President William Samoei Ruto ara champion ni tugukorwo na watho ati okorwo ni urenda emergency services wambe utungatiro arafu metagie mbeca later. Haya atiriri group ici 25 cia atumia ri ukumahe o group ngirigana ni uramenya niki marathi gwika nacio group ici ndauga ni women economic empowerment kindu kiria mekaga ni table banking ni ndu koguo table banking ni riri ni tuge twina kiama ni una we no korona Joani kana mundu ungi tukavangana o mundu ni arirutaga ciringi 200 o muthenya kana o wiki kana o mweri mbeca icio tugacirehe twacigirira metha-ini ri tukauga atiriri we no ukue karoni uthie wongerere biacara-ini yaku mundu ngi no akue karoni na acokie na ki na interest koguo iyo niyo twitaga table banking ni undu ni urakora andu aingi marutaga tu biacara tutu twa mama mboga na ki na urimi wa mahiu koguo mbeca icio kigina kiu ni kimateithagia kuonjorithia mbeca icio no nita small circles no regulate ka table banking no nguruvu yo internally regulate no makoragwo na committee makoragwo na chair lead makoragwo na treasurer na ni andu ma community koguo ni andu moaine tatuge no korwo kivingoti andu makanyitana households igana rimwe makauga atiriri ni tugukorwo na kiama kiaha kiretaga no korwo utugi kana kiretaga utheri wa kivingoti makanyitana makarehaga mbeca hamwe koguo ni mundu angiria mbeca ugakora gwake rucio uguo andu aya mareka maundu ma private no ni uroya bia cia mungi umatwarire maundu ni turoya bia cia mungi tumatwarire nundu pesa cia ngaf cikoragwo grant na muingi niyo ni undu andu acio ni muingi na hena money na ni mo taxpayer turengagwo haha na ni mo taxpayer koguo nawe okoro mutumia waku emuranga kana kiambuka nako onake no form kanguruta kau aingirage onake ahego mbeca cia ngaf no hena kindu tura introduce kirinyaga ni tugukorwo ni tura work na ministry ya cooperatives ni ndirathire ngisemania na PS wa cooperatives na ngimutariria na kihe wabici yake part of the team matutaithiririe ni rutenda guthondeka circles Kirinyaga county getha tukorwo na wider scale ni turahota gukorwo na ginya regulation kana ginya supervision otoria wauga ni ndo privately limitation ya growth eho haya heno ndungikwenda kurekereria naguo hihi waku makuru maria uhotete gweka kure Kirinyaga nigetha ngurie kiuria kia mucokia mwiroreri ngwiciria uria ndengiuga ni tugukorwo tukirehe maundu maingi Kirinyaga county no uria ndengiuria andu ma Kirinyaga ona ma participate getha development ino turamarehera itigakorwo ni gaceri ara impose koguo tukorwo na exchange of ideas beunjithe kama beunjithe tha icio no ngimeta andu 500 mu discuss on the way forward mekuria maraino kana ki tutigakorwo ati tureciria kindu kiria turagia hau instantly tariu tha ici no njuke ndimere ndamurehera milioni 1 ni andu 500 murenda atia nayo nikimungika nayo andu mekuga tuki atia tusanjane mundu ainuke nacio no mbeca icio kuria tukucigana no mungiaberia project ri mwetaithie no korwo kindu kia value addition koguo rehe maundu macio getha mutikana ugie ati atongoria matiraruta wira wao haya mundu etagwo Patrick niwe tukurekia na kiuria giake Patrick ranjira atire mheshimiwa Jerry nona tuonire 20% niyo ya county wide project na tweka mathafu maitu tuona ni 5.6 million o mwaka Ogia becha ici na miaka 5 ri ni makiria mashiki milioni 25 milioni 25 ri niwe no weke project ya legacy yaku kuria Kirinyaga riu niguo Patrick arage gutara kana akendekithia shiringi milioni 25 no cike ndumwe waku county ya Kirinyaga ndika ni gukuoya mawaidha tamaya make kana ora ningoretoro mo no njuge project theo
ukoraga no koroni urenda mugunda kuma gwe county government so it's a process etokuga ati ndona mbeca ni undu gaf ni hinya muno wetikirio well directly go purchase mugunda on behalf of the public ni mbeca ciake cia public koguo ni ukora kwena process ginya gwetia mugunda from the county government ukona mugunda ucio aya maka evaluate it's a long process gwiciria maundu maya maingi ni bureaucracy koguo ukora kwena challenges icio na no ukore atiriri ni ureciria atiriri kamau impact project ino no korongo mega moya kana gicugu kana ndia how will it impact across the other sub counties nyondo retouga it is a county wide project koguo ni project yageiro kuhutia mundu we gicugu mundu we ndia mundu we Kirinyaga Central na mundu we Mwea koguo there's all these nitty-gritties maundu maya maria matumaga gukoro anohinga kana maria matumaga process ikoro a bit tedious no nitureciria project icio na nituretereire nginya andu makirinyaga ma submit proposals nyondo ndengenda gwekira andu makwa good oyo ngetigia mbeca no ni hindi murathurirwo by the way wedo rani na mwaka umwe ona utiri urathiro ndakwira mbeca iria tuhetwo no the first and second quarter mundu tego Justin Kenywa kuma Mwea Kirinyaga ni akugeithia na Justin Kenywa arajira Kamau geithia gaceri gaito niguo magwetaga ni murata wakwa miaka mingi twaturaga nake Ũteti-inĩ mwiri akinyire obau na thie na mbere na gutetera beu njithi wauga andu metwo no ndagithika Justin andu metwo handu no nginya metie kanyamui no githeti nyo mwamonire uguo kithu twamonirie niona niguo ndirakorire ni undu nie ndakimonirie kuna ni ndiraingirire Ũteti-inĩ na ndiari ona kindu gya kumahe na ni njokagiria andu makirinyaga ngatho ni undu na hindi ria ndirathiururuka guciria ni maheaga grace na nie ndimeraga kaingi ni undu nie ndikiaragia ngamera nie ndenda kumurutira wira ni undu kindu gya kumuhe thaici gitingi mutaithia na ni mahete grace yo na manjagurire vure gutire kindu gya kwa ndengiuga ati andu makirenya mandire getha manjagure na ngwiciria na ni njoe na ndiretikia nginya haha tukinyite ni maretira na magakenera ũtongoria wakwa kwanyu ni kujeri Kirinyaga Kivingoti wa Kivingoti hau hendagio marigo hau ona ni twabangaga raini ya marigo rimwe ona ithu tukendia turi anini Kivingoti haha ugu atumia mokaga bara ugithinyire ihenya muno hau ndukimarore hau ga project kamona kone ga thoko kega hau ka undu ka smart no ngihurwo muno ni county thoko county ona ni yakite hau na nikio urakora atiriri ndimo ni urakora andu ntamaracindana kurutira andu wira and you know at the end of the day tunenda andu ma benefit no kore ati kwina ga project ka hena handu datumanite thoko tuthondeke we mbarere ciambirire hau ngiuga atiriri tukinya ki kahora ni undu turenda andu mataithike at the end of the day koguo no ngikorwo ni gaceri uraka thoko ikaya ni ngavana kana nui gutiagire gukorwo na haro angikorwo no thie lobby varavara ni undu ndiagiriro kuruta wira wa varavara it is not my mandate no I can go and see the CS na I lobby for a road anocio mathondekero ugakora rimwe kwina gukinyanga na gwikuo territorial disputes itagiriro gukoroho itari na bata ni undu the most important thing ni andu mataithike neguo good thank you reke tukinya directio hau Jerry Maina mushimo wa kuma county ya Kirinyaga nigetha Njoroge wagithithio kai na inyo mutwenderie ng'undu nie njitao Kamau wa Kang'ethe na titagoko kumago